Ona thengia wa barabara ya kuma Naikuru kwerekera Nairobi gukorwo inyoroku na kuoneka iri na mihang'o mingi, family nyingi itigitwo na maithori ngoro-ini kumana na ikuũ iria ihanikaga o hindi igicungiririo ni mitino ya barabara. Barabara ĩno nĩ imwe ya iria ikoragwo na mihang'o mingi ya ngari, undu umwe na andu na ti kaingĩ kwagaga mutino ngari iguthanite kumana na kwaga kihariro, guku ingi igite mwerekera na andu magate mioyo. Ni andu aingi makuite na maraku o kiumia gukagia na mundu urakua. Riu ira ni kuraguthirwo angi na marakua na hau thutha-ini ni andu aingi muno makuite. Joseph Ndege ni umwe wa aria makuite kumana na mutino, na kuringana na andu a nyumba ndeto ĩno ni mahinyĩrĩirie meciria-ini mao kuona matierigagirira undu ta uyu no ukorwo ukimahanikira, amu Ndege akoretwo ari uteithio munene. Bana tutiamuigire makiria ma thiku 4 tondu tutiendire kumuiga muno tondu uria twamakire. Makinya manini kuma guku ni gwa family ya Simon Ngure na mihang'o ya mathiko niyo irathie na mbere, nyina wa Ngure agitutariria uritu wa kimuhuko niguo ucungiriirie maremwo ni guthika umwe wao. Njira nditu tondu biru ni irari nene piu na ni nemereirwo ni kumiriha, na mahinda maria turageragia gucaria na njira ya thirikari ni irakorirwo ari uritu munene muno, tukerwo tuke umuthi, tukerwo anga maratathi maticainitwo, tukerwo tuthi kwi munene ungi. Aikari guku marakaira thirikari gwikinyia barabara-ini ino na kumithondeka kuria kungikorwo na thina, amu maita maingi andu matunganaga na mitino mari mikira-ini ya barabara, guku makiuga ni kieha andu gukua kumana na undu ungigiririka. Ciekirwo tubampu turia tunini na tubampu tuure thutha wa kahinda kanini ri cikiambiriria guthira. Maya mokite o riri andu angi 6 marakuire hwai wa ira kumana na mutino uria urakuruhanirie matatu undu umwe na rori mwena wa Baruku kaunti-ini oro ino. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.